Good. Thengi ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV tureka ihenya ihenya ni undu wa andu akuria Gilgil mweshimiwa farafare iyo ya anti stock theft umirore na haria we bridge ri hatwikire gitango hatwikire ruo hangi kwatia maundu macio meri wa mbere njuge uhoro wa astu na fareno itagwa ya guthigitare ni kabara kamwe kare ngeretie kurwira muno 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 gekirwo rami na ni turuite no mbeca icio itire ironeka ndirarwaga ihamwe neno itagwa ya langaranga guthi machinery iyo already ni tuhetwo mbeca na ni kwambiriria mweri uroka kana December no ino anti stock theft ni mbeca cia kate ni yabite kwaga mbeca cia rami mwina deputy president Ruto ni guodererwo mweshimi wari itekira ri mweri wena na ni mugire bia icio na ikoneka kachiagire reke nguire no ni na ni jeragia ma na andu agirigini ni moye ni ndimeraga ma ngamera taru ya langalanga machine na ntronire bia ino enge tutionete bia na deputy president ni aroka gwakwa next month ona ni ndimwandikire na ngamwira woka gwakwa no ginya wali horo afare riko tondu niwe warigie na kanua gaku ni ni aheniria ehe tiko henania nake nitikagira ni mweri wa 10 no nake to ni etikagira ndaregaga na ni ndamwirire ndamwira kiria kinene ukorio ni fare riko ino no in the meantime in the meantime fareno utri hindiri agira kuri ura tumithondekete ritari na tumithondekete thurukira onoko ndikiritwo rami andu matikwamaga na thina ura tuna guha was tu tikindu kingi andu anti stock theft magithambia matangi mao ni monagiriria mai fara iyo igatuika na hu niho na nijariti na commandant tondu no nginya matuthondekane turagerie gwikira calvert nigetha mai macio monererio kogo nitugeretie guthondeka no andu aria maratuthukiria ni anti stock theft na ni ni mwenyewe ni ndimaririe na ngari na commandant mugetha bia matangi manyu mwathukia fara mugathondeka tondu fara ureke ngure kama undire athieka uri thieka gatha ici twekirire gabions nigetha ndigatuikage na tukimithondeka wega andu agitare na andu akuria kungi no makwire tha ici ni rathieka ti uri ahanaga tena no riure tatiko igwo ria ngwirwo ri kwerirwo mweri we nana ni deputy president ni mieri ri ku meranira koguo uguo waiga oka kimya roka next month na ni oi in fact damu rire riwe tondu nawe no ukarugama na ni no ngarugama kiuria kiria kina tukorio ni andu agirigiri ni mbeca icio cia pareo no ningie kindu kingieranire kindu gitagwo technical training institute na riu thaici a 20% complete hare handu hetagwo munada it is worth 60 million ciana citu thaici turageria gucitwara makothi kundu kuingi kuingi private sector no riria twina TVT itu ni turi citwaraga kuona tukamahe basari magathomera kuo koguo kuri marieranire mega no andu nao mataraga ne kuririkana ni turaririkana ciĩranĩro icio haha kĩrĩa haha we bridge-inĩ we bridge nayo rĩ ndio ya kwaragia uhoro wake tondu thĩna ũrĩa twarĩ naguo wa we bridge kamau ni ũndũ wa andũ arĩa itũmendagĩria hau na andũ acio ni meheririo mũngĩkorwo nĩ wĩrĩga gũthiĩ na ikuru nuona matirĩho na manyitirwo na makĩhũrwo baĩni nene mũno in fact wahavire gwĩka harambĩ tuigirigiri community na atongoria kuma governor senator tukiruta ngiri magana matatu cia kumaruta thiini ekoragia uhoro wa ngari ndito ngari ndito ngari ndito uhoro wa guthima ndirecia ni harathondekwo tondu ngirora mwena umwe ri he handu hena construction no kiria twina kio thina witu na local contractors kama una to we bridge ororona haria roosters kana haria homeland hairigirwo ri na mabati na haturaga hakagwo ka footbridge kanjagia na gatirikari kia mucaina arokire haria haria hetagwo all soaps irakirwo tukigeraga tha ici ni kurikerarika koguo roko contractors rimwe ni matuguithagia ona tugitetaga maheo wira makaga kuruta uria kwagiri tondu taru contractors wa we bridge aikarite hau ndio ni hinda riigana te o muthenya ugithie ona yo ndari girigiri ndageririo hau na no urona kuri ndu urathio na no ndu ni kimareka na makarikia aya ni meke metuki harike riu ri kinywa aikaraga kikope haria turiaga nyama tugithie na ikuru turugamaga hau ni we riria ndu cio gika campaign mutapata stima kinywa felix aletwo kinywa kinywa wake kope you promised vumilia area wakati wa campaign utaleta stima unafika wapi dresia kinywa na nioyo ni twaritie nake nie mwenyewe uhoro wa thitima ni wagira ati wina transformer ya no iko he mundu rokite ofisi ere si ditie tuiga transformer ofisi tuiga transformer ofisi ikora go kwa Kenya Power no tha ici njuge ati ni tukoretwo na thina muno na Kenya Power mwako ri rathirire kamau no contractors ni matwari Kenya Power igotini na kwa ni thina wa corruption na kurari na contract to muthini wa Naikuru ngima no tha ici ni twambiti already gwikirira andu thitima andu abegi ya Zamzam ni maretio thitima ni marekirirwo thitima na njuge he mundu retwo Joshua hau uretia andu mbeca gutiri mundu retio ngiri na matano na wetio ndu karute na ni tukumutwara forithi athi na mbere koguo ni wega njuge uguo ha wathie kigogo
niturekirira andu thitima wathie mahiga niturekirira andu thitima wathie ecaririria andu magana matatu ni marekirirwo thitima wathie kirima ni marekirirwo thitima kwoguo already nitwambitie gwikirira andu ya twendane injira wathie gatundu niturekirira thitima wudad niturekirira thitima kwoguo twina matura maingi marekirirwo thitima na ndimere hari ingiroka iyo turekirira na World Bank hari ingiroka AFDB na turekira more than 50 transformers IDP kikope ni mwe yao na hari hau trinity no igwikirwo hari ya handu hetagwo kanyawa already nirekigwo kwoguo matura maya already meterere na ni makukinyirirwa athe gine kureke turarekia ni wachokirio gatho ni riri ni mundu gwito ngendo kuma ni kiongururia ngendo kiongururia arauga ni weke rutete era mwega primary school ya kiongururia ni gatho maragucokeria na ni turakira forithio na hau kiongururia na ni twikite renovations cioro cia kiongururia ni kugwa iragwa ni turaciaka mwako uroka kwoguo materere bitumaru na andu matari na thitima meterere ni roka ni Kenya Power gukoretwo na tuma Nyo mena ishi. Ona thitima ya game ushiro, gochirio na yo, ili uhoro ini ushio. Neto thimete ya mamedi, ya hawa kahoi, na neto thimete hadu heta kwa hawa gateru. Kwa mwore ni netuwa biridie. Haa, nura shokereo gado nudu wa police post ya ragaraga. Iyo neto higulite. Wero kipe ta. Ina adhigari. Hea mudoge waje radu wakaka we mashinani. Nudhi ya giri giri. Tare usande, neke guire. Tuwa dhomile PCA, hea mutumia wale na harabe kiko peto gedhie. Hea mudhuri wa kuwere iruwa neide hale ya weta kwa anyere kaluda viewpoint tugithie tugicoka tugithie he mwanake ndoire ecukura witagwo mugabi spider umuhanyuki na ngimutwara gong kuhanyuka na hanyukite miaka 3 agitrainu guys ni arathi USA tugicamania haria crossroad tukimwikira harambe ya gwetha tigiti na already ni agukorwo akibanga guthie US nigetha na ijutuge na Kipchoge witu tuhota kwijivunia ya tiriri tondu mucimo wa ngari uthure togirigiri ile mundu utari wa girigiri ano muteithia ngikonondo agikurehera undu no mutwarire nginya bunge no na kengwire kama ithu turi national parliament yes. Ona taribu muthiri matiangini aroka theini wa committee ya national security na aroka gucokia kiuria giakwa kiuria kia graduate officers aria mathomete mari thigari na mationgereirwo mushara uria kwabataire kiuria ta kiuni kia national interest giguteithia aria megirigiri na giteithia aria mari nja wa giri kindu itangiteithia andu anja ni CDF tondu ni agirigiri no maundu mangi ma national no uteithia no na nikio boka nyanjirie gukoria na maundu national no nginya cia tondu we kuria ni ithuothe ona uthuretwo girigiri ri uri kuria ona mawatho macio nduarite ri maguteithia andu othe to girigiri tukirikia ri irungu wa koge e Kosovo Mathare na ni mundu oro muno thengi rogo wa koge wi Kosovo Mathare mwishimi wa ugitariria utongori wa president Uhuru atia mawoni maku ni mariko president Uhuru 2022 agigekirara ira campaign ire agikanyitara ira guo kwa murehe gikuyu ri ni gikamu support ndireciri horo wa siasa kama uri nduri marking scheme na ndure mwarimu tondu koni uri marking scheme to igirira tugathi tukimakaga nigetha ukamenya ni ugacoka ka ni ukagwa ukamenya tene kwoguo ngwiciria president kiria focus tena kio thaici ni kurutira andu wira na nikio ugite mwako uyu gutire githurano uyu ngigutire ona ucio ngigutire na korwo handshake ino no tumithime kama uri ni ndeci ama wega ni maingaingi ona tukiugaga opposition ya kuire mawega ni maingaingi nguga guo niki tondu mutengerio na mutengerania ni utahumaga gutiri utahumaga ko guti ni gwaikarire ura gwaikarite wira ndungiarutiki na ndireciria president ni kuhiga uhigire akimenya bring your enemy closer umuige ha akuhe nigetha uhote kuruta wi kuruta wira ndireciria gwakinya hari ari ni agokana ni agatukora no ndireciria no nginya naho a balance tondu kuri maria augite okorwo ni akaugukwo ri ni akera andu gitumi na ni njugite ni niki uigwa ngiuga ndiguthira tangatanga kana kieleweke ni ndu wa uhuruto tondu gutangirugwa ngiri gutwira ni akaheana gitumi ti akoda murore nako gutangirugwo ni no ri guko kwanyu ni kuko na ndu acio the wagweta tangatanga kieleweke team embrace agemaretwo maroire ri akwa inua team inua tiri aku agaga mareto timu ajiko andu ayo the me ha hau haitu ni kuru na ni ngukwira ni kuru niki tondu tangatanga ino na group ici ciothe ri niki cierekeire gikuyu tondu ithu tungitukanirwo kama uri tu na milioni ya kuinyanya cia kura gikuyu ini county ikumi na tuthie nginya iria cia Jakajiado aria me Mombatha aria me Lamu tutukanire ri tuli na kura nyingi na kithurano giki kingikiroka kama u the least kana kiria kinini twagireire kuona oko tutikuona president ni deputy na ni gugo gwita gucionoka no gutire tukahota ku negotiate angikorwo turaguthithania uguo ta ndurume na gutire na nikirona kugayukanitio tondu mwana cira mwe hamwe
nigukarehe thina kwoguo ithu ni ndirauga ona president mugenda kurugamia ri tieto tutingirugamia kamau no no ko tutikurugamia ri kura ici citu igakoro ciri wothiki tondu mundu no nginya wigirire methaini uge okay tutikudura eh but value itu ri tukane okay tondu kiria kinindi twagireere kuoya ni munini wa munini na ni uracira no ri ndigutenderia ni undu wa gucokos no we no ndu wa gweta wa fata gaithia mwechimi wa mwira wira mwega ni murute nominated MCA Gilgil Madam Rose oyo Rose Joroge, thank you. Jimmy no rauga oguo. Leke gucokie tugitiriha kwa kugirigiri. Ni uriganeirwo between Kiogu, Kioguria, dikane na Batavia. Kioguria na Batavia no water. Dikana kwa matura meta gogo ka ni uyo wandika wo. Noga Kioguria. Kioguria hii na Batavia, uhoro wa mayo na utuka mai mari na county government maime na county kamau na nijo ni kundu kuingi kwina thina wa mai no ndinge kuria tuhotaga ri tariu kundu gwetagwo mugacukuru ni twenjete mai tuyakwi kumone hiri turaka kiosk ni getha manyuo ni andu kuria turahota kuingirira ni turaingirira andu atwendane ni moi ni ndaugire ni kumaheithia mai ngithi kwa Rift Valley Water Services Board makenjerwo irima na already ni riraruta mai na sora ni twikirite kugo kuri kuria ndirahota no maria maingi magiri komeire kindu itagwo county government United Kasam Bara chairman ni akugeithia ni ndageithe kamau ndu mananga ithi nyinge ndero ngo ithie ni andu mekuria nyodia nyodia na kuona gwakwa nyodia ni ha kama ha for this year speed roga maga na Ivasha ri ukiingira NYS ya Naivasha mweno mweno wako na mweno mweno wa Naivasha kwoguo constituency ni yako ithiete igakinya hakwi murungaru igacoka igathie nginya stem iganyita na mweno uri ungi wa Njoro igathie Njoro na kuria hau ni ho nyodia nyodia ni hau nacio ni mweno ni turamakira for this year ni ndugamu kurari na insecurity nyingi muno na mashukuru hau gutire shukuru tutararutira wira kuma St John kuthie nginya karate nginya guthie nginya kangari ugo horo kwa dagike kama ciathira nigetha tuthie undu ucio ungi mweshimiwa na ukire andu agirigiri undu uria waigwa hindi na kuria kana ungenda kumera na ni ndona nduri na bara bara ti nene muno no ninge wira na ingimera tu makiririe ni njoi challenge ira ndina yonene muno tondu mundu ni emakagira kama ni thitima na ndirarwa muno nigetha tu ingirite matura maingi kumateithia no ninge njuge ona horo wa youth ta riu twina graduation nene muno next month ya imwana iri turateithia tugaciethera ko mwire tu gathoma uhoro wa njwire tukamuhe blow dryer akiumira gathia kanjia wira wake tondu gutire empowerment nene igukireyo ya guteithia aciana citu cierugami maundu mama cukuru dingini nira ha to ni moyo ni turaruta wira mwingi mafarata guo andu akuria ndirari kundu gwitagwo Murindat primary ndirari hau mucamanio ni moyo ni mathondekeire fareyo fareno ngi ya guthie Pembroke na kuria kungi kwoguo ni moyo ni turaruta wira ingimera tumakiririe na meterere to deliver to ria twamerire na thaici gutire siasa andu aria marenda kuhura siasa ndimere matige kumakio ni matu maronahe he mundu itagwo PMK kana njamba ya mbeu njithi anjira arari girigiri last week and trust me kamau kuwira urarutika ninge nyendete mucimwa wa ngari ni undu akoragwo mahari-ini wa mbere kururira interest cia andu ethi kana interest cia youth asante muno mucimwa ndi gwita ringi no riuka na ni ndona ni ndakenu muno ni sms ndatumirwo hati kamau ni weka wega muno ni guturehera mubunge witu Martha wa ngari ikamituki uturehere mubunge wa Naivasha mheshimiwa Kihara uturehere mubunge wa Kigumo mheshimiwa Mwaniki Ruth Mwaniki weke mitoki uturehere mubunge wa Gatundu North wajiko wa Kive ucio ngi no mwathurirwo wa Maragwa na wa Njoro Kathambi wa Maragwa wa Maua na wa Kasarani Masigakuya yes mwathurirwo atandatu turaingi hari 23 ni ithu ingi regio na mheshimiwa Martha wa ngari mubunge wa Girigiri rekenderetie kinya hau na mukanjetekeria mheshimiwa okanga kimurio na chia bururi tondu ni undu wa mundu wi kuria Lamu mundu wi kuria Kajiado mundu wi kuria Githumo mundu wi kuria Doreti mundu wi kuria mundu wi nja ya kuria mheshimiwa athuritwo tondu twa mathura mathiaga gukorwo mari thiini wa mbunge ya bururi ndakoragwo mbunge ya itura riake akoragwo thiini wa National Assembly John D. Matthew oka natia John D. Matthew Jr. oka natia hade ne haria okuinagira ne mahana ine ne gutukanira waka mahana muno ne mahana ine oka junior na thutho ucio Njoroge wa githiji mena daktari Mwangi wa Gachamba makiaririria uhoro wegie riera ni ejetagwo kama wa kangethena kindu thuire no mehe mehe cia